Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo mbĩtĩka iharo-inĩ, kuma kĩharo gĩkĩ wendete kĩa Inooro Rũcinĩ Stadium. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ, we shabiki wa mathako, ũrĩa wothe wendete mũthako, ũrĩa wendete timu ĩrĩa yothe wendete, karibu sana hatikona mũthutũkanio. Na ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkagĩra mũthenya wa Friday kwanjĩrĩria thaa ici nginyagia hĩndĩ ya cianda thaa 3. Ta Njoroge wa Gĩthĩnjĩ haha Manchester team manager, ndĩna athaki tũthakaga nao tabarĩra ĩno tondũ ĩgĩkoragwo yakwa ndĩika. Tũkoragwo na Eunice mwe ndamwita Eunice na kagia nduma muhimu gure wa Karuiro Super Lady, na twĩna njamba yukaga eta mugeni tumwitaga mchezaji wa kulipwa okite guku na njira ya mkopo. Leo ona leo tukwanjia nake kwana tia njamba gutire na uru nona we yugeire ritwe koragwo ihuthu na ni koragwo rikiuma wega gukira nie ngugwetete. Yes majitaga Garuya na majita Garuya Geteka. Karibu sana Garuya. Garuya ni wendete mathako muno na we are happy and you are here on merit. Tuli hati tondu wa wikarira giti kiene. You are here because you understand sport. Thank you muno ndo atikira guka. Asante. Kuria FM na TV niki mwatukiria kuria no gutengerania turatengeranagia ira no turakirekererio wega. Asante sana. Kugora kwina kimbi ya uteti no kurari na kimbi ya iharo-ini. Kurari na kimbi mena hothe iri iharo-ini uteti no mothe no maitu. Asante, karibu sana. Mudogo tu mugore wa Karuiro na ikari yako geithia ri. Nderwo andu othe matwarithagia ngari cia taxi. Yes. Kule mwana Nyahururu. Othe me marorete airport because of kwa mukiro mwe wao. Uitagwo Iani Wambui. Iani Wambui. Uri orari Tokyo, Japan. The Olympics. Ati kumbe atwarire taxi Nyandarua. Ndatumirwa message haha ni andu. Majira atiriri. We are waiting mothe kuma rucine. Turathi ithuothe kuu tondu ni tukenete muno ni undu wa mwanake omwe witu uria areheire bururi ngumo na ni guguthomera ndumiriri wega no tambe tugeithie ngoro ndamio na message yo ngwire. Igiire mwiroreri witu wa Inooro TV na oginya muthikiriria wa Inooro FM. Betika ya tafarira ya betika iharo-ini ni yambiriria na ni ngatho ni gukorwo muteteri indi ciothe every Friday atugacokia ngatho ni kunyitarira hamwe na ithui every day gikorwo gikiumia gikire na maundu maingi rugari makiria wa kiuteti no gutina kigiriria maundu makorwo magithina mbere thini wa iharo itiganite nyanake citu cia Junior Stars kure mwena wa Ethiopia magithina mbere gwika maundu mao airetu a building Nodemba akura bururi-ini wa Algeria na umagithaka ngucanio ciao cia kiurata. Oho orothini wa kiumia giki makiria tukembirie muthenya wa umuthi ntuko tukimurika kwina gikaro kirathi na mbere kuria mwena wa kaunti ya Kilifi guku ni gicua-ini kia atongoria aicigo itiganite kana branches cia FKF nio metagwo NEC members othe mari kuria gikaro kia nduku ithatu kwambiririo muthenya wa Jumapili niyo Sadi na ni turagitanya makorwo makiaririria maundu maingi muno makiria amamwe mamo mari rugari rokoretwo wiho makiri ni rwa ligi ya Division 2 ya FKF ya Division 2 area matura-ini maingi kana icigo-ini nyingi Njoroge turona ikihanika maita meri gwi kundu irakorwo igithakwo timu ikirumirira watho wa NEC member wao na igigathaka ingi yao ya chairman kana ya chairman wa region iyo ani kuga mamwe maundu mara turatanya makorwo makiariria riu na makirikiria na makiuma na itua rimwe ni uhoro wigie ngucanio ya Division 2 na mahoro megie riandikithia ria ligi ya conference irekirika ya ukaukuro ikio ithenya ria ligi ya regional na rumuna ligi ya Division 2 koguo mamwe mare tuko tukimurika weekend ino nigetha tukimenye ni atia gikaro kiu kia thiku ici thatu gikorwo gigikuria akuria mwena wa county ya Kilifi. Karibuni sana tuturane hamwe. Thank you muno. Tukwambia na cigi hora mubira wa maguru na timu ya Harambee Stars Junior Junior Stars iri kuria bururi-ini wa Ethiopia na no irathi na mbere gwika wega ndirikanaga hindi gitwari haha ni twarire yanjiriria wega na tukirekanira ona gutika timu ira marathaka nacio hari Ethiopia Rwanda na South Sudan na mukijira hena mwihoko muno na kesho itwe. What has happened? Reke juga ni mekete wega o kwambia kiambiriria uria wakorwo kiuga Somalia makidro that is no ogiuga ni maikarirwo hanini no ni mokire makihura South Sudan makihura Rwanda na game iria marahurirwo tu no imwe marahurwo na Ethiopia no tari Ethiopia marari mucie na tuiko mahura ko ogiuga ate kumahura ngamba ukenda kwa gifugo ni maramahurire tu bao imwe iria ugirora ma fans a Ethiopia ni maromerete kwa wingi ru pressure ya ma fans no tuge nira teithiriria Ethiopia gukorwo makihotana ngucanio iyo no ende wa macio mothe ri fatorari makoro wa qualify gukigira semi final iria magacemania na timu ya Tanzania nigetha makoro makigira final na kugira kuhura tu Tanzania ni kuga ni ma qualify
guthaka AFCON 2026 game ya mwisho tu kana ruma Tanzania nita duo die yo ndiko kirehe ninge kana uha Samuel tukana na gucenisho cia Sekafa ira na ikundi igiri akora na group A na group B ruthi turakiri mwena wa group A na timu cio twakiuga haha Ethiopia, Somalia, South Sudan na riu Kenya na baigire cia mbere na timu igire cia mbere na eri makaigira ikireka ria semi finals na bemwe gatugana na baigire mwena uyu and opposite anigetha riu ningi tukorwo na semi finalist agi amekugira finals makirieri then gukorwo na third playoff tondu kwina kanya ka timu ya gatatu gukorwo igithii AFCON ya under 17 kogo wakinya semi final ni ta wa qualify wa the final tugetha ka semi ici cia by the igatha ku muthenya wa kiumia 30th na riu Kenya githaka na andu magitwo Tanzania Ethiopia thake na andu magitwo Uganda na wamurika timu cia Uganda na Tanzania ciothe ni timu ciri no menyeru wa ukorwo cithiite thini wa AFCON ya under 17 na koguo turona kanya kana ihinda ringi o ringi riake iranyana ke cia mundu gwitwo William Muluya magicoka gutungana o ringi na anake a Ethiopia athini wa ikirekari ya gwetha namba ithatu na ni hakiri na munyaka ukorwo uri ukahotana thini wa third playoff onake ni akorwo agithie thini wa bitikio cia AFCON ya under 17 na no wega kunote timu cia Uganda kurai na World Cup ya under 17 irathia na mbere kule bururi-ini wa Qatar Uganda marari na timu mwena wa Qatar World Cup ya under 17 na me under 17 thaici tugithaka ningi mari Sekafa magetha tigiti wa AFCON under 17 so ni kuona experience na ikiro cia thaki thini wa timu ciothe ni ugukigere kurigithanio kona haria timu ya bururi gikorwo gikiri no tukiri na itanya na mweke wa ukorwo either tugikia kumanage tugihoro ni anake ata mundu gwetwo President Samia Suluhu tunakanyaga kugira twina baithatu of which bado tukabidi oringi tutungana na andu megwetwo Ethiopia oro kiharoni kiu kiao gia kuria mucia Addis Ababa abebe bikila muthenya wa kiumia. Haya nituthie horo wa Harambee Starlets Harambee Starlets ni ni marathakaga gucina na timu ya Algeria ya gwithima hinya ni gwenda kuigwa mundu gitwa ya Harambee Starlets no marathia atia ni marathaka na Ethiopia cia ngucanio igiri marabeta marathaka ni ngucanio igiri no ni timu imwe marathaka nayo ira ni Algeria na ngucanio ici maugite ni cia kiurata no to urata tu ni maragiria gwetha experience makiharagiria AFCON area ya mwaka tukite nigetha makorwo magetha experience ino na ngucanio ya mbere ni marakihurirwo bao imwe kwa gifogo gutwika matina thaka uru gutwika ni hanini maraugaga defense na striking yao noyo yagirwo ku improve hanini ri turahope ngucanio ya keri ri tokuga ni urata na ni experience at least magicindi ono ngono ngucanio ya kiurata haya todo airetu yaito kuma ma qualify go thi Morocco ri ni makoretwo nao magika wega muno ni Harambee Stars ndikoretwo gikauru tutigiuga mwaka wa airetu ndikoretwo wi muru especially mwaka turarikiriria makiria ukimurika timu ciothe iri under 17 orudumwe na area under 20 na nikiro na mundu gwitwa Belden Odemba akigeria kuhekanya athaki aya othe kuma ikironi citiganite kumakuruhania kana kumatukania akigeria guthondekerera timu ru njega makiria ira gakorwo akihuthira higo ya AFCON ya 2026 kuria bururi-ini wa Morocco na ndathikiriria muthaki ugwitwo kana defender ugwitwo Igotsi akiuga ni kuhotwo kwao ni kwega tondu ni kurageria kumokeria kumarahura kimeciria na nginya horo wa ukorwo makihariria muno makiria na gwituma muno makiria tondu ndigwiciria itanya riao thini wa gucini ci marathaka ati ni uhotani pasi ti ati uhotani wa gutuka ati ni maraurire bao igire kwemwe kana ithatu kwemwe the thing ni guthoma ni kimu guthoma kuma gwi timu ya Algeria ni kimu kwiruta inyu mutaro ni kimu gukofia just for kutigirira ni magirira kana magashirikira muno makiria mbere wa gucini icio cia AFCON and ya 2026 no ririkane maracoka kuthutha wa miaka ikuhiririo miaka 10 kana miaka 9 ndenda wikara kuria mundu gwitwo wa Karuiro tondu ria watumire menye timu ita Nairobi City Thunder no watumire no kijira timu no ya basketball in the future tondu wajiria kunjira ati andu mabire kwihura kiharo kia Nyayo National Stadium Gymnasium ndu wa timu ino na mashabiki nekeje kuguciria mashabiki ku Nairobi. How good is this team na
ogwera qualify guthie BAL how good is that ndu wa mundu hiyo thai kwa kimenya BAL ni kiguku bũrũri-inĩ wa Kenya BAL tugiambĩrĩria nĩ rigi ya irabu ngũthi thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa ta NBA ya Africa rĩ na ikoragwo na irabu 13 peke yake na ikoragwo iqualify-rwo oro mwaka na ithiaga na season ciao last year kana mwaka ugikinya kindu mweri wa gatano yari na season ya number 5 rĩu marathi season ya number 6 na yari ya mbere ya timu ya Nairobi City Thunder gukorwo makigata tigiti wao rita rĩa mbere no ona mariega ũguo na matukona magathaka na makaraiha na makagacira na mena thakiri nginyi marathaka kurihwo ligi cia mabũrũri ma nanja mathi kuria elite 16 amathia magakora ni rũkũngũ tondu in fact captain mundu gwetwo Ogwae ni one of the stars a timu ino ya Thunder agituririkania mahotire kuhota tu oro ngucanio imwe thini wa gikundi kiria mari you can imagine ithu tukimona uguo they are the best that we have and nitukumatugiria muno tukamagathiriria muno but maigira thini wa ngucanio icio cia BAL makoragwo riu ni megukorwo mahana tari tumundu turia tunini muno makiria in terms of experience, in terms of exposure, in terms of maundu maigi nginya ikero cia gwithaka professionally but ni marakeithia na bena ugituhe muhoko makiria ni undu wa mashabiki ugo maraihurire akura gymnasium ya Kasarani Indo Arena kuihuria wiki yothe marakorirwo makithaka ngucanio cia gwetha tigiti ucio na marawikira mundu oro rita ria keri na turagithia na mbere kumandikithiria wega tondu riu matiracoka BAL metajuka marathie riu ni mena experience ya rita rimwe koguo at least ni turagitanya magakorwo makihota ngucanio cia makundi at least riu makihote na ari timu igire kana timu ithatu makorwo magikinyukia ningi ikireka riu ringi thini kuhota timu ya Joburg tondu kaundu kahuthu kuhota timu ya Johannesburg ya South Africa ndiona tari kaundu kanene kagire gukorwo tukira timu ino itu ya Nairobi City Thunder that's a good ni ti kaundu kangeo tari itheru gatiare kahuthu onongirora ngucanio iyo ni ari na urito wayo matiacindire raithi uguo ni ari na urito wao no ni nguga Edira wona chance ya gugishaina ri ati we mucie na timu iro rathaka nacio ri no hote gucompete nacio use that chance nikio Nairobi City Thunders oronie marahuthire kanya gaka marari nako gakuga ati twina kanya ga kuhota timu ici twinacio na twina opportunity ati ithwe twina ama fans meguku mucie na marahuthira kanya kau wega ni kuga ona kuria kungiri to butandu ni mari na experience ria mbere I think they are the first team Kenya go qualify maita meri kirumaniririo BAL riu mena experience riu matirathi uria mathiete rita ria mbere na mugore ni uraririe na coach mundu gwetwo Blood Ibs na mundu gwetwo Ogwae akorwo the star wa timu ino ya Thunder na gakorwo agiteithiriria kuonekana kwa point nyingi kana gukorwo agiikia ikabu nyingi muno makiria thini wa ngucanio ya final akure mwana wa Kasarani Indo Arena no tuigwe miario yao no tuigwe miario yao but at the same time, it's just like keep getting better every day. Well, I mean, I think just knowing what to expect at that level now, I think it's a common narrative. We want to really kind of prioritize like our local core. You could see that in this tournament, and I think just making sure as we recruit and integrate guys that they fit our sort of play style and mentality. I mean, it's very big because when we went to BAL season 5 in Kigali. We were really embarrassed there. We only won 1 game out of 5. So our mission when we came back was to go back to BL season 6 and show that we belong there. And this is still just part of the process. And I'm happy about the guys. I mean, it feels amazing. I was talking to some of the older guys. They were telling me even back in the late 80s, early 90s when basketball was really good, they never feel Kasarani. So just seeing back-to-back days, fans feeling Kasarani, it's amazing. And they came, they were loud, they were behind us, and they were the sixth man for us. Ni coach na muthaki uria mwega timu-ini ya Nairobi City Thunder thutha wa gucokereria mbitĩka-inĩ icio cia BAL na irari ngucanio nditũ muno marahotire kuria Kasarani Indo Arena magithaka na timu ya Joburg urari muthako mũritũ muno riu ni njigua ngimisi mithako yo guthi kwirorera maina mamwe kwanza wathakitwo ngucire kwari Sunday kana kwari muthenya yari Sunday iria guka thikũ iria we free ri geragia kuingira iharo-ini ugateatea tumiaka tuiganona haya riu nderwa atiriri andu reke nyambe message yao andu aria makoragwo magithaka kana andu aria matwarithagia taxi kuria kundu gwitwo riri kundu gwitwo Nyahururu handu hetagwo Mairu 4
nĩ handũ ngũmenya wega mairo 4 aranjĩra atĩrĩ reke thome wega ũrĩa yandĩkĩtwo Yes. ũmũthĩ taxi ciothe cia Nyahururu mairo 8 Nyandarua county cierekeire JKIA gũtũnga ũmwe witũ Ian Kahinga wa Mbui kuma Tokyo Japan thutha wa gũcinda gold 2 ũrĩa njĩretagwo Pemwa Science koguo nĩ marathiĩ koguo ngũcia Ian nĩ ndĩmoga kana maramagĩrĩte ĩno ima rũcinĩ thinacara na ndagĩka ĩmwe rũcinĩ tene mũno okay no ũkorwo maragĩũka rĩu gũkĩmuoya nĩgetha makĩambate nake ngũcia megũthiĩ mamuoya mathi nake tondũ timu nĩ nakĩingĩrire mũthenya wa ira akuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana mũciĩ-inĩ wa Tokyo Japan aya nĩ athaki arĩa makoragwo makĩrĩ na ũhoti tofauti kana able differently tondũ matirĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩigua na maragĩkorwo na ihinda rĩega mũno kũrĩa Japan magĩthaka macindano macio mao ma Olympics na timu ya bũrũri tũrakĩonire gĩkĩamũkĩrwo na mũciĩ nĩ PS Elijah Mwangi mũrata witũ na nĩ arakoretwo akĩruta mbica njega nginya gũkorwo enao kũrĩa mwena wa Tokyo kũmanyitĩrĩra na nĩ ngũririkana ĩmwe ya mĩario yake mũthenya wa ira rũgano rũu nĩ tũgũkorwo naruo hwaĩ-inĩ ira maũndũ nĩ marakĩrĩ maingĩ kũrakĩrema gũkorwo na ũhoro wa mathako thĩinĩ wa bulletins tũrarĩ kũrĩa mbere na matũra marĩa mangĩ mothe so nĩ tũgũkorwo na rũgano rũu hwaĩ-inĩ no nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona nĩ marakĩgerirwo JKIA nĩ PS wa mathako na othe maragĩtũgĩrio na aragĩthiĩ na mbere gũkindĩra kuga atĩ gũtigũkorwo na tofauti ũrĩa matugaga kana ũrĩa thirikari ikoragwo ĩgĩtuga ateng'eri arĩa kana athaki arĩa magacĩra kana macangararithia bendera ya bũrũri ũrĩa maeka nĩguo nginya aya megũkorwo magĩka makĩmatuga kũringana na ngoga iria mũndũ aragĩcindire agĩkorwo nĩ ũraiyũkirie ngoga yaku ya thahabu icio nĩ mirioni 3 wĩnacio mondo agĩkorwo nĩ ũrakĩrĩ na silver yaku kana fedha icio nĩ mirioni ciaku 2 na agĩkorwo kĩrĩ na bronze kana rũthuku ĩyo nĩ mirioni yaku 1 na agĩkorwo nĩ ũrakĩbreakire rekondi ũraiga rekondi njerũ ya thĩ wĩna mirioni ciaku 5 extra aragĩkindĩra ũhoro ũcio nĩgetha gũtigĩrĩre athaki a maratiritwo kana maroywo no ritũ ũiganaine na athaki arĩa angĩ othe a mathako matiganĩte nĩko gũtarĩ wa Mbũi aracindire ngoro ndigĩrĩ icio nĩ cicoke nĩ 6 ciringi 6 aracoka arabunja rekondi ongerera 5 nikio andũ taxi makenete ũguo mairo 4 icira nikio Karisa nĩnjĩkĩre maguta nĩ ndanyita nĩcikĩirwo mathabu koguo rĩ ena mirioni 6 kaci cia gũcinda thahabu 2 acoke ongererwo mirioni ingĩ 5 koguo mũndũ ũcio arainũkia mirioni 11 na of course na kũrĩa matinũkaga moko matheri na kũrĩa matigũkinũka moko matheri icio macoke makinengerwo nĩ thirikari either kana nĩ gũkĩgererwo nĩ mũndũ wa KRA nĩ ũgũkĩka mathabu kĩrĩa egũcoka no arĩkinũkio o kĩndũ akanyamũ na wa Mbũi agĩtwarithia taxi rĩngĩ nĩ njũĩ ndaratũigua tondũ no tũmwarithie na saĩ nĩ kwĩrwo nĩ gũtaũrĩrwo no nĩ ndagĩtwarithia kĩrĩa rĩngĩ no mitwarithie no atuongerere no korwo na tutaxi tuigana ona riu tugitiganite maikorwo maragithukuma marĩa andũ ta 4 kana 5 nake wa gatano riu nona riu nĩ akĩandanduka muonere wake wa ciringi na famĩlĩ yake na andũ ao makiona wega ĩrĩa ndekaga sports mũndũ ũrĩa watongoragia mahenya maya rĩ etagwo Kĩbai etagwo Kĩbai no rikana mũndũ Kĩbai arĩ okuo no atũire ndiuka no aragĩteng'era no nge veteran mũno ũcio no nge veteran ngũcia ona timu ĩno rĩu nĩ ĩronania tondũ wa Mbũi ngũcia nĩ mũndũ mũnini mwanake gwĩtwo wa Mbũi nĩ mũnini ngũcia nĩ egũkorwo akĩoya makinya ma mũndũ ũcio Kĩbai hau ndũkwendaga kuongerera tukirora timu-inĩ ĩno rĩ yothe rĩ nĩ maracindire ngoga 15 total ya iria maracindire 5 cirĩ cia thahabu na 6 cia fedha na 4 cia rũthuku koguo nĩ marageririe mũno tũngiuga gũtuĩka is it a drop kuma last time 21 Brazil ũngĩringithania na Brazil no gold mararĩ na gold cigana 5 mararĩ gold 5 dice mararĩ na 5 cia fedha cirarĩ fedha 6 na rũthuku 4 no rĩu toto cirokaga 15 nĩ marageririe na nĩ motivation atĩ ko hena ũndũ ũtarahota gwĩka there is still something else ũngĩhota gwĩka yeah tiate uge ndingĩhota ũũ kũrĩ na maũndũ mangĩ ũngĩhota rĩu nĩ wakiona wa Mbũi no gũcelebrate ragi celebrate na nĩ matarĩria wega nĩ megathi 15 5 ya thahabu 6 ya silver na 4 ya bronze nĩ megathi 15 na ya bronze ĩyo nĩ njega nĩ kĩndũ kĩega na mathako nĩ maingĩ njũrũge mũndũ wothe wĩna wathe kana ũkĩrĩ no ũhoro wa gũkorwo ena kaũndũ kanini karamũtũma akorwo akĩrĩ different na andũ na mũndũ ũkĩrĩ na ũgima mũgima ũguo maũndũ nĩ maingĩ mangĩkwo mĩthako nĩ mĩingĩ angĩkorwo wewe na handũ ũngĩhota ku access kũndũ mĩthako ya andũ gĩkĩro kĩu irathakĩrwo rĩ mũndũ no bata kwĩyumĩria na kũgeria mũnyaka waku tondũ ndũĩ rũciũ tuganĩrwa mwene
ndenda tuthie riu muthako wa rugby Kenya Cup ni rajiririe turathaka kira ngucanio cia round 1 kana ni guthako weekend ino ni guthako cia thakirwo last weekend. Okay. Sigiko cikĩambĩrĩria last weekend na timu cigĩkorwo cigĩtitimũrana sana tuonire KCB ikigaragaria Impala ndomweto Kabraso nao makira uko makithii na mbere na kugeria gutetera hotani wao wa mwaka muthiru na no icoka cigithii na mbere no ti weekend ino mahinda magiukite ngwiciria cigakorwo cigicokereria thutha wa mambura agikodi gukorwo gikihitia muno. Yes. Ndio ndio tuhete ngucanio cia KCB magethaka na Impala no kurakina gathina na video yo we might not to ukorwo tunayo ina bisha no ni ngucanio iria mathakire kuri Rwanda Sports Club weekend ithiru na maikorwo magikihota andu megutwo Impala ni gucoka maracoka thini wa ligi ya Kenya Cup thutha ukorwo matari kuo kwa ihinda kurumirira mathina magitiganite mairafu. Yes. Ona volleyball no cirathi na mbere weekend ino volleyball ni ikiirie volleyball gacokereria mweri wa keri amathakire the first leg ya KVF League macokero maikirie macoke mweri ni wa February aguthi na mbere na ligi iyo ya Kenya Volleyball Federation League mwaka wa 2026 no ruikerekere uria mbere ni timu ciathaka ngucanio igire na ni ukiona table ni ukiyarira no wahotire ukorwo akihota ngucanio ciake ciothe igire no wahotirwo no urarikurutire kana warehete mweru thini wa squad na ni ate maramateithiririe thini wa ngucanio cia mbere cia ligi ya KVF. Reke tuthire mubira wa maguru ni tutigitie ndeka nini muno nigetha turike tabarira yake na rĩrĩa mbĩtĩka cia mubira wa maguru na tukambia na ngucanio cia National Super League timu ya Migori United no irathi na mbere na gutongoria ligi ino timu iria turumagirira muno ta kuria Embu of course na Embu ni yagia ngumo ritariki uteti Embu ni rari na maundu maingĩ ma uteti no reketwari oro wa mubira timu ya 3K FC namba 3 murugamani wa ligi na ina point 18 vijana metagwo vijana wa Francis Shege kuria kaunti-ini ya Embu weekend ithirure mathakaga timu itu mathaka ketwabe twagetwa cia Shege mathaka ici njega mathakaga na anake kuria githi ametagwo Gucha Stars no ni makimagutha na bao imwe gwa gifugo na riu weekend no mekorwo makiri awi guthaka na angi metagwo Soy United no thirika igwiciria mena rani njega ya season na makiri na baithato na kuria mitandao-ini ni tuonaga kura cigeikio gucagura timu njega ya kiumia coach mwega wa kiumia na riu gwiciria andu meyo to thirika-ini macaguritwo mahindo maiganona me the best team of the week NSL na mundu gwitwo coach Francis Shege agacagurwo maita maiganona akiri the best coach of the league ya NSL pa kiumia o maito makeiganona koguo ni kudos na well done to 3K na magithio na mbere na rani iyo tondu gwicire ndamya itanya riao ni kuingira thini wa ligi ya Kenya Premier League kimera gigiukite and we wish them all the best kuma hau tukaharuruka tugagicoka nathi na tabati ni bazao meta Fortune Sacco FC kuma Kirinyaga basi mena bariri mena ba 11 na point 12 na bage weekend ithiru at least ni mageretie ku maintain ungiona tutingiuga ni tare angi twenda kuharuruka kuria Fortune irakorwo igithakira namba 10 namba 11 mugwanja riu ndithiete uru na ukirora game ya mwisho ni maragicindire na nyingiria urona ni gucinda kudraw kuhoro no agatemo ugo koguo acio tutinge matwira muno no ruto ikuruka haria tutikauge ni tene muno ngucanio yao ya last weekend magithaka na andu megutwoka fati yari 1-0 yari Mulima Derby na no magitwiraga nenda-ini magakiraga fati hapa toki kitu hapa toki mtu kura ni kuria Kianyaga na nima noguo gwagithire mundu gwitwo Collins Mwangi atigireire anake fan sugu gutire kindu mauma nakio thini wa kaunti ya Kirinyaga magicoka mwena wa Kabati matakiri onake na riu gukimatiga nio makiri na mathite na mbere gukorwo mari amuthia thini wa ligi no ya National Super League na ni nditu muno makiri na ni turetikira no he muthenya umwe gwiciria we say luck in football riria gakinyirira thini wa kirabu ya Kabati gwiciria maundu ni makagaruruka muno makiria but for now nio magikarite haria thini wa ligi ino
tondu matikire marakihota kwandikithia hotani oro wothe but we wish someday maundu maya ukorwo makigaruruka na magicenjie matigaikorwo makituika relegated kana makorwo makiharurukio ligi kimera giki we want them tukwenda mathina bena gutungata thini wa ligi ya national na mugura wena hopes muno na timu eno edina hopes now na kiumia twethe kana Kibera Black Stars no kirima kingi gya kwambata no ri what do you say what is not going right kuri kabati youth rigo ndari nigetha mambatire ngathiri kuria mukerenjo gotimu yothe yokaga kuikamenya ndoginya hotu what happened what is not going right irafuta ta andu ira icio the mathaka nacio merigi Div1 na kina Equity na au othe mama hura home na we no rugo kinyete gwacoka thutha uyu matire point marota kumunya kuma gwe irafu icio ri gwicire no level yayo tare rakinyirika ya guthaka thini wa ligi ya National Super League kiwango kiu gitire kiraingirana wega athaki of course no aria exposure na experience ni tofauti kana ikiri othe kidogo but muthenya no urigikia sisi tuna iko na imani twamba tugithia Kenya Premier League turigie na mashinani ngira tucoke tuthi mashinani Kenya Premier League game weekend weekend kwe gucanira makiri andu ingi muno ya Gor Mahia magitha kana APS Bomet nderagira bao icio ngirigo kamwambia atia kwetagwa serikali ikihotwo ni thigari cia AP 4-1 Did you see it coming? Yeah, I dionire gioka ni yuga I see it coming. I saw it coming. Ore yuga nerere. Ni wega kuona ati rigici cina competition. Ndukoni ati hari agacubire ikari, weciria ati ndungihurwo ni timu irabatirio ngathe juzi. Apps Bomet ni gwituma yetumire gutikona ongirora Gor Mahia goalkeeper wa Gor Mahia ni ndiwe ni kigwathia na mbere tandu hemba oigire goalkeeper professional agikinya hau gufungwa bao ta icio ri there are some question that no era team no serious na mathaka nona police hau police Gor Mahia matikayone me hare iguru meciria ati ni mareketie wira police umenye hena game metathakite na magithaka game nio makorwo matongoretie ligi-ini ino koguo police no guthakira kaha thi aya mathaka uru tukamahetu haya Muranga Seal ya thaka na Shabana na niagethie muno 1-1 ai hau ha gol goda kugatiriri donde coach Charles Akno akihuthira akigeria kweheheria thakira star ake muno kumaiga keheri ni undu wa derby ni atanyaga kwina derby wiki ino no ni akiremire to ni goal magire kiharo ya uthakira thini wa wiki ino but ni aicokire rai confirm gathako Sunday atariki 7 akiharo ni kianyayo so guciria change yake ya thaki kuiga ariega niyo yacungiririe ukorwo bateciragia APS Bomet niega gukinya gikero ya kumariga bao gukinya cire kinya inya Muranga Seal kuria kiharu Sebastian Park mathakaga na andu megwitwo Shabana na Shabana kuwa na gai moka na mafathi mao othe mwikuwa mashabiki na rigana town tukihigicana na Nairobi branch ya baadhi cia Shabana mafans ma Shabana makiamba toguo account ni ya Muranga koguo ni gucanio yari well attended park yothe gucire ni ihurite all the stands ciari fully packed kana mashabiki mumite na njira nene muno makiria makihota gukiona point imwe thini wa gucanio iyo weekend ino ninge Seal mekorwo makinyita ugani anake aguko Nairobi Kariobangi Sharks na Sharks nao niwaririkana madro juzi na domegotwo FC Leopards riu nao Muranga maikiuma draw na Shabana ruturatungana andu eri maretha uhotani ni undu wa ukorwo matakiri no hotani thini wa ngucanio imwe thiru so vijana wa nyumbani pia turakimendithiria wega Sharks iyo ni ngucanio ya Muranga Seal gute Joe Waithira no ginya Joe Waithira etha bao ciake haya ngucanio ciratha kuri Sofapaka ratha kana APS Bomet nyamaru ucio APS Bomet de tomo ke corona tails up na mayo macio matire maragwa ati magathakana na Sofapaka ni magatindikana no drona Sofapaka kimashokia bahali yake haya Kakamega Homeboys KCB Kakamega Homeboys mahota ku maintain kile pace yao tondu makirio haria matire marategetuka Kakamega kichwa haya Ulinzi Stars Bandari Ngaroya aha ni gukwa tuna Ulinzi Star ukona Ulinzi Stars ukona Ulinzi Star Bandari dege maikarero gona Ulinzi Star memucie ndece mekore complex memucie koguo tumahe asa ni guhe Bandari ni guhe Bandari noga mufiro cyo nega urora kale ndwani koguo wega Bandari na Ulinzi nenda Ulinzi haya Kenya Police magathaka na Shabana
Sunday. Patia polisi. Tupatie polisi. Haya. Bidco United magathaka Monday na timu ito Posta Rangers. Bidco United. Bidco mabetie wega kemerai. Mabatete but ino ne game githie either way. No ikoro githie na either of the teams. Wajira Gor Mahia na AFC rira tarago tario match of the weekend ni ratendio. Mashemeji derby. Igakoro tariki 7 Sadio iria ingi akiaruni kia Nyayo. Weekend no iharo icio cina maundu marathi na mbere. Andu megwitwo APS Nairobi United aka Confederation fixture magithaka na AMU mena gucanio kuo koguo matigiko makihudira kiharo ya Kasarani na kuo Nyayo gucira kwina mehariria mamambura wa muthi wa murimu wa mukingo Monday koguo matigiona kuhudira kiharo kia Nyayo. That's why igaikurukio kana ikambatirio guthakwo tariki 7 thini wa mweri wa December. Daktari kama wana njira no muthomithagia sports umwiri aka graduate ire ndare ramenya ndahakanagia Premier League na medio classes yatokaga ni class data ndaga very poor attending classes daktari kama ugalanet neweru ni muru na registration fee dare kiria graduation fee dare hete koguo riu eukirwa tena kiradi neka kama ndiko mucokeria kiuria kiu riu rira wena mashinani wena mundu tuwiro mashinani no wega turiganie mwiroreria atiriri tondu niturakianirire atuma tukorwo na murugamiriri munene wa kirabu gia Chema Volleyball Club kiarume gakura mwena wa Juja ni mandikire gukorwo makiremwo gukinya in time ni magukorwo makinyitikana handu fulani na gucene nigio tutanakorwo na interview iyo no yuma tukorwo nayo na mundu gwitwo Charles Wanyiri CEO wa Chema Volleyball Club kirabu kiarume na kirambiririe wega muno by the way ligi ya Kenya Volleyball League amakihura anake ya NYS kana thigarisha NYS 3-0 na gucoka kuhura anake ya Biraru KDF na seti 3-1 betikeresha thakiro kiharoni akia gya Kasarani Indori na nitugubanga interview nituricoka o ringi na mundu gwitwo Wanyiri riria gakorwo na mahinda. Timu yangu itomushi etagwo Ikino White Rose era igagucanire cia Regional League igakorwo mushi kiharo gia Ikino Primary School kenda muthenya wa mweri 3 ni Sunday guthaka na timu ito Oljogi FC ya kuma Laikipia icio niratumirwo ni mundu ogwitwa riri ni mundu ogwitwo Ikino White Rose FC chairman wanyu ni andumira Kimunye riri kai muno timu ino kana mashabiki ma timu ino ya Ikino White Rose football team. Wena cio? Dena cio. Korea Rongai Premier League. Maraje mariganirwo. Ati timu ya iriga kugathaka ni Jamaica magakorwo magithaka na Rongai United muthenya wa Kiumia. Menengai Junior mathake na Boito na Highway mathake na Hunters. Gesumin mathake na Kaga. Na aria matogoretie ligi-ini ino ri Ondugu FC, Menengai FC, Gesumin na timu nyendete muno itagwo Kahawa namba 4 na timu ya Kaga ikirugamira namba 5. Winayo mugore. Andu megwitwo marafiki ni ngonete mundu gwitwo Murigo akindirikana mena gucini ukabiruni weekend ino ya ligi ya FKF Division 1 tukamakidithiria wega tutikahota gukinya ni ndu wa maundu matiganite but kaida no kari gikinya ni turiko tugikinya thini wa kiria wa Kabiruni ground mundu gwitwo Muthithi Sportive ni magathaka na Legacy kiaruni gia Gikodi guku ni county ya Murang'a ni mundu gwitwo Saimo wa Giatha aramenyithia thiku cidari kuria county ya Embu ni acokete maeneo ya county ya Murang'a na ni aragithina mbere na gugitwirorera gucenio ni ya thaa 9 cia miaraho muthenya wa Kiumia. Thank you. Yes. Korea fama for ni manager tabiria na Champions League niki timu cia Ngeretha cia Kangai tabiria Kenya be gutaririe Liverpool, Tottenham, Chelsea no ya hotire na Arsenal. Man City ya bireke guthomba igire kwa notie kwa mucie ni andu megwitwo Bayer Leverkusen. Were you shocked? Very shocked. As much as Man City matikoretwo na rani njega ukirora thini wa ligi ya kiriari ligi ya English Premier League ri icio ni ciari kawaida ya na ndronire akiaria thutha wa gucanio ni ageririe gukua blame kana gukua murigo ucio tondu ni augire niwe wahurukithirie athaki ake mundu ta Erling Haaland ndahuthikire thini wa gucanio nete atia na nguraro we nowe wendire kumuhurukia that means squad iria huthirire niwo gukua thina wothe ngiumana na mumirira ma squad iria ekira tondu niwe gutuhe gitumi niki atigiria ya Ginja. Olympique de Marseille ya kuma Faraja ikigutha timu ya Newcastle 2-1
na tutierigagirira oguo andu ngiona Newcastle ndikoretwo gika uru guku mucie Ngeretha na yathi kuria UEFA ni turonaga ati timu cia Ngeretha ni cikoci gika wega stikaragirwo muno ni timu cia mabũrũri mangi no kuhurwo ni gaundu garagara tukorire mashabiki ma Chelsea matongoretio ni Triza Munyeki na mashabiki magi makoragwo haria itu metagwa Nionate na Kiki Watu. Chelsea 3 Barcelona 0. Chelsea sawa Estadio versus Yamal. Estadio, no Estadio kama na kehoka Brazil. Gakiringithanio na Yamal. Imagine. Amatwara mahenya ta kindu kingi. Oria tungiuga ri me was shocked because the regerera ati Barcelona ni wikarira Chelsea. No kurara game yo Chelsea wali dominate apart from a red card na kiri. Chelsea ni mathakire wega. Mugala muwe na haki umpe. Arsenal versus Bayern Munchen 3-1. Mari sawa anake mundu gwitwo Mikel Arteta mari sawa mari sawa ona guda kugwa ginya kaundu ka gucanio ya Chelsea na Barcelona mundu wothe wonere gucanio yo angikoyo niyo Chelsea to tunganete nero ria twa mahuraga tungiatengeretwo mabigire itahana magathaka na Arsenal Sunday hoine. What do you think? Na riu nikyo tukuga atere tutajua mbivu na mbichi thutha mwega ni thiini wa ligi ya UEFA riu tutungana ithi mutirakihortanire inyuothe eri Chelsea wegoco turonire can you able to do the same Arsenal season hino ni ura ni ndirauga ri ni Gabi season ino ndaho etegiuga atiriri ndire wa ayako ndi support ya Arsenal muno ri ni tondu wa brother wako etagwo Bernard atuire atesekete muno ni tondu wa Arsenal akarira na ungetagwo iregire ugiuga ngairiri kana ma brother akwa ri mahotane ya mwisho Liverpool irahotirwo 4-1 iko mucine PSV Eindhoven yakuma kodo gitao kuria Van Dijk imete kuria Netherlands. Liverpool nao akimera ni githine na bena kumarituhira magikara thini wa makiria me namba 10 na kwambata na kuthutha ligi ya EPL akogwo kurigwa kwa it's not a surprise tondu niguo noguo ni turona ni Benjamin Wangari ni wa Liverpool na mundu gitwo Lukman Mohamud Tanga yuhoro bana baitire bathira. Ne ure. Ne weekend gwizire mena weekend mena West Ham. Is it West Ham? Burnley. Liverpool manathakana riri reke ngwire matha mathire na ndia kuingatwo. Na Crystal Palace tafadhali tugakorwo kwa Palace Manchester United. West Ham kwa. Yes. Na West Ham kwao meawe Maroka London meawe na hena hotete kumunene mage kumatha ona point kai mago bori ni coach ndego githie coach akomera njire na Crystal Palace na uri nituguikara thi ta Manchester United twicirie kana tugashinda tutie turamenya ai no gushani ya the weekend Chelsea versus Arsenal yeah uga riri giturume kuria pwani abauge Chelsea Arsenal hi ni muthako ndoni ugithako ni gakorwo ri draw ni da godaga kana ya draw yako ya tare ufugana no ikore 1-1 kana 2-2 haya ni ndirahe betting ogoro ina rent nduri hite rent ndi wigirire Arsenal to score first goal no ukire hau ndugekire kichwa ndugekire maundu ma kichwa Arsenal first goal no gohoro matha tire mathira twaingatwo ni masi ni wanyina wa ni masi etagwo masi ni mtoto wa mhadhiri mtoto wa mhadhiri Masa salivika sana tukiuga horo giturume kuria gicwaini no kuogerea manogerea kamwira mathakete na FC Bumbani weekend gucanio ya ligi ya Division 1 na ni tukiuga horo ni mwageithio ni mundu gwitwo George Chege kuma kuria mwena wa county ya Kiambu mwena wa Thika na ndwa Lower Theta FC amewasalimia sana rucio kwaduka okay asante na ni kiuga horo pole niko koreka ni matha maithira ni kuiga matha ni kiuga horo ndiriro nginya ngeithi ndari mucii ndiriro nginya ngeithi ni my reverend etagwo Pastor Irungu haria waka ana ngeithi muno reverend wakwa Pastor Gabriel Waweru na Mrs Waweru na mwarimu wakwa wokite my own graduation akurer bagon Mr Mudekai Waroi na for blue yothe thank you I appreciate ura graduate tumesalimika Zitech University degree in media karibu sana gaga gushokeria andu othe yake magu na runga yaria mokire ngimacerithiria no yothe rigwathie wega well done again kijana congratulations tumana mudogo to Garuya ni wa mathako guko kwa Inoro TV na Inoro FM uri mana muruto mugure wa Karuiro kuma metha ya mohoro ya mathako kuma kuria Inoro TV na Inoro FM hadi ni ha mudogo to Festus Lango uria onake abete gwikiria kidogo kathurekeria hau nigetha tafari yake muri shokerete njoro rwagithithia wega